Guthuka kwa barabara nyingi cia matura na iria ikoragwo rungu rwa thirikari cia matura kwaiya gwakiriria thutha wa gutuika ati kigina kiria gitumagwo rungu rwa bodi ya waki wa barabara gitikoretwo gikinya matura-ini. Ni uhoro uria urehete nditimurano gatagati-ini ka utongoria wa matura na thirikari nene, kuona ati kwa ihinda ria miaka iri riu gutikoretwo na mihango mingi ya waki wa barabara matura-ini. Na ngauga barabara icio mbeca icio nicokio tondu riu tukuona thina mwingi muno tondu development itu ikoragwo mbeca nini muno, tutikihota gwaka barabara tucoke kuhota gwika maundu maria mothe mandivovirwo. Ni undu uria utumite kanjo ya magavana guthie igoti-ini kuregana na mubango wothe wa kumatunyukithia mbeca ici. Thirikari national government icokerie NIB mbeca ciao nigetha ihote kuruta wira ground, kana moke matuthondekere barabara. Ithuĩ twĩna bata na barabara, tutina bata na maundu maingi, tutina bata na mbeca, no meke ati alafu niturigagwo niki KTDA yathi kuria andu a macani matirihaga mbeca cia KTDA. Ungikoro barabara ibia no mariai wana ithu me ukithondekera mabutiko nikioro na marite mabuti nginya ramine andu mana gukunja mameru makibitukira ramine makoreka andu mamwe mabiana atia no yana ithu me gukithiko me kwanikira mabutiko na barabara ni cia kithukire. Na kwa muhiano gicigo-ini kia ubunge kia Mwea barabara iria ikoretwo igithondekwo ni ruhonge rwa urimi wa mai itikoretwo igikinya undu uria urarugamia mihango yothe ya ukui mwena uyu. Barabara cia kuria mucere-ini ni ciathukire. Andu aria metagwo water users umuthi ono ngithio umurie mbeca iria andu marutaga ithiaga na kundangimenya tondu system ira njeru ya thirikari ino ya Kenya Kwanza yoigire turihage mbeca na nyamu iretwo e-citizen. Koguo gutire ciringi ona imwe irathi kura ofici-ini cia National Irrigation Authority kura Wanguru, mbeca ciothe wariha iratwara treasury. Arimi na ikari magitata ni guthio na mbere na guthuka kwa barabara ici na iria morite icaririo kihonio na ruo ta uria kwahotekeka. Twina thina muno ni undu wa barabara citu, ni undu kuria turaruta mucere, turutaga mucere na mbeca nyingi muno. Ni undu ni kuri mundu urahuthira ciringi 800 kuruta ikonia rimwe kuiga barabara. Kwaga gwa kurekererio gwa kigina kia waki wa barabara cia matura ni undu uria uthiete na mbere na kugia muingi oro hamwe na atongoria makiuga ati riu uthii wa na mbere wigie barabara ni ukorwo ugicoka na thutha na gikiro kinene. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku.